Kwa ihinda rĩa mĩaka 10 thothaĩte ĩno ya Wanjohi kaunti-inĩ ya Nyandarua ĩkoretwo ĩrũgamĩtie mĩhang'o ya wendia wa iria gũkĩrĩkana kũgwa gwa thothaĩte ĩno kumanire na ũramati mũũru. Kuma rĩrĩa thothaĩte ĩno yagũire, arĩmi makoretwo mahũgũkĩire mburũka arĩa mamagũragĩra iria rĩao ta banga mũtweku, kũrĩa angĩ mateire mwĩhoko wa kũgunĩka mũtũrĩre-inĩ kumana na ũrĩmi wa iria, ona nginyagia angĩ magĩikĩria ũrĩmi ũcio moko. No rĩu nĩguo gũcokereria ũtongoria umanĩte na ũrĩmi wa iria mwena wa Wanjohi, thirikari ya kaunti ya Nyandarua nyitanĩire na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa iria kaunti-inĩ ĩyo hamwe na kĩganda kĩa iria kĩa Ziara Dairies nĩmokĩte hamwe na makarurumũra thothaĩte ĩno. No rĩrĩa tũrathiagire hau mwaka-inĩ ũyũ wa 2020 nĩguo tũteithia ũrĩa ũgwĩtwo Mr. Ziara oka na kĩganda gĩake ratũteithĩrĩria mũno, akĩte na hinya mũnene mũno makĩria, aroiga nĩ egũteithĩrĩria andũ a Wanjohi nĩgetha matwarage iria kuo. Arĩmi arĩa marĩtwaraga iria rĩao thothaĩte-inĩ ĩno marĩrĩhagwo ĩmwe kwa ĩmwe kuma kĩganda-inĩ kĩu thutha wa thothaĩte ĩno gwĩkĩranĩra ngirimiti ya wendia wa iria kũrĩ kĩganda kĩu. Tũkĩhingũra iria rĩu ma ciringi 28 kwĩ mweri wa wenana hĩndĩ ĩrĩa twakuhĩrĩirie operations, na tũgĩkinya mweri wa kenda rĩ twanauci bei itũ, andũ aingĩ iria nĩ manjĩtie kwambatia, no ithuĩ tũrona it is fair enough kũhe mũrĩmi ciringi 35. Mũrũgamĩrĩri wa kĩganda kĩu Kamau Gathogo oigĩte kĩganda kĩu nĩ gĩgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra o hamwe na gũkĩria thothaĩte ingĩ iria ikuĩte mwena ũcio, arĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra ũrĩmi wa iria nĩ wacokia mbeca mũhuko-inĩ wa mũrĩmi. Kĩrĩa tũrakorire kĩingĩ rĩrĩa tũrathiaga tũkĩaragia na o arĩmi nĩ marakara na mang'ũrĩ, warĩria mũrĩmi agakwĩra we ũhana o ta ũrĩa ũngĩ, no ithuĩ na ithuĩ tũrona wega, reke tũcenjie macio tũgĩe na ũgarũrũku na mũrĩmi. Policy ya kambuni nĩ kũgĩa na kĩndũ kĩretwo happy farmer. Arĩmi arĩa twaranĩirie nao matirahota kũhitha gĩkeno kĩao, arĩa macokeirie thirikari ya kaunti hamwe na kĩganda kĩu ngatho nĩ kũrurumũra thothaĩte yao, na mũno makĩria magĩkenerera thogora wa ciringi 35, thogora ũrĩa marĩrĩhagwo naguo. Thothaĩte niĩ ndambĩrĩirie tene gũkũ na itarĩ mwana, na kinya rĩu no ndehage karia gakwa ona ndakũra, na thothaĩte nĩ ngenagia mũno mũno, rĩu ngacoka ngakenio nĩ arĩa maroka gũkũ nĩ tondũ wa gũtũcokeria thothaĩte o hĩndĩ ĩrĩa tũtararĩ na thothaĩte. Ona gatagatĩ-inĩ ga thirikari itũ nĩ twĩkĩte wega mũno, nĩ tondũ ũtheri warĩkia gũkinyĩra andũ othe maticokaga kuona nduma rĩngĩ. Ikinya rĩrĩ nĩ rĩtũgĩrĩtio nĩ atongoria o hamwe na anyiti itemi harĩ ũrĩmi wa iria mwena ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Waithĩra wa Kĩhara.